Rĩrĩ thirikari yambatirie ikĩro cia birigiceni gĩthaka-inĩ gĩa Shakahola na kuongerera timu ya maabitha arĩa maratwarithia mĩhang'o ĩno. Komishona wa gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ Roda Onyancha augĩte andũ ana makĩria nĩ mahonoketio. We have some drones that we've been using since morning. And because of that assistance and also the number that are doing the rescue has increased, we have gotten more officers. Up to this time that we are going on here, we've had 4 rescues. Onyancha augĩte othe ana nĩ andũ agima, erĩ ao marĩ atumia na erĩ marĩ arũme, na hamwe nao mwĩrĩ ũngĩ ũmwe nĩ wonekanĩte mũtitũ-inĩ ũyũ. One body of a male adult. So that is why we are as at this time. Speaker Amason Kingi nĩ atongoretie kamĩtĩ ya bunge ya Senate gwĩkinyia gũkũ Shakahola na kũgathĩrĩria wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Athiĩte na mbere kuga atĩ mĩhang'o ya gwetha andũ kũhĩtũkĩra njĩra cia rĩera-inĩ no ĩkorwo ĩrĩ na hinya makĩria kũngĩtũmwo nginya ndege igũrũ rĩa kamera ici cia kũmbũkio. So it was the feeling of the senators that we need to get choppers to come and comb aerial combing of this area so that if you locate any life, then the chopper can easily land and rescue that person. You can imagine today you're here and operating a drone that goes several kilometers away. You'll be able to see the person, but rescuing that person may take hours, days, or weeks. But see, if you're doing that with a chopper and you locate life, it will be easy for you to let the chopper land, get that person to the hospital. Mĩhang'o ya andũ kwandĩkithia andũ ao arĩa morĩte no ĩrathiĩ na mbere, rũhonge rwa mũtharaba mũtune rũkiuga rekondi ya arĩa marethanwo nao nginyagia rĩu ĩkinyĩte andũ 417. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.